bururi na muno tukimulika uhoro wigie mirurungano iria ikoretwo kuo na uria igiukite na urugari muingi muno na uria hihi igi maundu magikinyihanyihio na maoni no magithiete na mbere na gugitumwo ni andu magitiganite. Mundu ugwitwo Willy Gitito arauga ati gutire na governor county-ini ya Nairobi. Ucio ni woni wake. Mwana Mwireri Naivasha arauga mwikuo muno. Margaret Ndungu, asante sana ni undu wa nyinyo the muratwariria kugerera Kameme TV Kenya mutambo witu wa Facebook rucini rwa umuthi, na nĩ njũĩ no tũgũgĩkorwo tũkĩrĩ na kanya kangĩ ga kũmũrĩka ndũmĩrĩri ingĩ iria cigũkorwo ciĩkinyĩtie gũkũ thĩinĩ wa studio. Reke kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ ambunge mwena wa mũng'ethanĩro ĩgĩmainie na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ Nairobi. Tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ oro ihinda rĩtarĩ kũraihu. Nairobi has lost direction and we are calling out the governor. If the business of running the city has come out of his mind, he should resign. The financer, he was the planner of the violence in Nairobi CBD. We want to ask the Inspector General and the head of DCI to ensure that they arrest Governor Johnson Sakaja. He used the chairman of the liquor board in every constituency to mobilize goons from those constituencies and brought them to Nairobi to cause mayhem and cause chaos, to destroy business, and we are calling Sakaja out. Governor Sakaja should resign, he should be arrested, and the government should call the day as it should be, because I think this government just want to kill the youths of this country. The governor of Nairobi, Sakaja, who organized what happened, and under the Rome Statute, we want to be very clear that Sakaja is a candidate for presentation to the ICC court for facilitating, for organizing, and publicly saying that he will not, as an individual, allow demonstrators in Nairobi to demonstrate. So the Nairobi County Commander should resign if he can allow goons to be in charge of Nairobi. IG, you should resign because it happens that actually the business of your team is out of control and you are unable to control the situation. Kenyan government has sent police to Haiti to protect the Haitians from criminal gangs. But the Kenyan government through Sakaja, they are using the police to protect criminals. This is illegal. Ni mĩario ya ambunge mwena wa mũng'ethanĩro arĩa marakiaririe mũthenya wa ira ũhoro wĩgĩmainie na maũndũ ũrĩa maragĩthiaga gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na ona ũmwe wa ambunge tũkĩrĩ nake gũkũ studio na nĩ tũkĩarangĩtie ũhoro ũcio. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyite ũgeni mũtongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩwe warĩ speaker wa bunge ya kaunti ya Naikuru na hau gabere, mũndũ gwĩtwo Joel. Asante sana mheshimiwa nĩ ũndũ wa gwĩkinyia. Thank you. Na nĩ tũgĩteretangĩte maũndũ matiganĩte, no ngwĩciria no athikĩrĩria mĩario ĩrĩa ambunge acio maria, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa makoretwo mahana gũkũ bũrũri-inĩ. Yes. Ũkĩgeithagia mwĩroreri wa kũrĩa kaunti ya Naikuru na kĩrĩma na kũndũ guothe maratwĩrorera rĩ, ũrona maũndũ maya mahana atĩa? Sakaja nĩ aragwetwo mũno, nĩ arakuruhanio wĩ ta mũtongoria, ũrona maũndũ maya maikarĩte atĩa? Thengiũ mũno, reke ngeithie aeroreri a Naikuru othe na Kenya ng'ima na kĩrĩma gĩkĩ gitũ. Ũrĩa mwerwo njĩtagwo Joel Maina Kairu, nĩ ndarĩkĩire speaker wa kũrĩa Naikuru County last time, na ngĩrũgama gĩtĩ kĩa Nakuru Town East na tigiti wa Jubilee na Azimio last time. Na no tũkĩrĩithio bado tũkĩrĩo mũng'ethanĩro-inĩ. Ngĩũka ũhoro ũcio waria na ũrĩa aicimio mararirie ira kũrĩa kwa DCP headquarters. Reke njuge ũhoro ũcio wĩna mĩri, tondũ ngĩririkana last week
Sakaja nä ararä kå ndå gwä tagwo na kå rä a Rift Valley Kakamega Western, na nä aheirwo instructions nä må ndå wä tagwo Farouk PA wa president, akirwo no nginya ahakikishe atä gå tirä mbara ĩkũrwo kana gå tirä indo cia må ingä cigå thå kio gå kå må ciä må nene wa Nairobi, na akiuga na akä hä ta atä gå tirä indo cikathå kio gå kå Nairobi. Tugacoka tukarora thiini wa mitandao twakora mwanake ungi ukoragwo wi mwena wa ODM etagwo Gaucho, na anake angi thiini wa mitandao makiuga uria makagitira indo cia andu guku Nairobi. No arora aria maragomaga matirai na uru, aria marai na uru tundu turakionagira thiini wa TV ni aya marokire na thimbo na maraumagaragio ni thigari. Uguo na ukona andu acio hena handu makumite tondu mbica iria cironithanagia maumite kuria town hall, marambire marathi town hall, marakina maracoka marambirie kubuata riu aria marakigomaga peacefully. Koguo uhoro ucio ni uhoro gutumakia muno tondu o uria umwe wa aria maraririira araugire bururi wa Haiti ukinyite hari ukinyite tondu thirikari ni anyitire mbaru magaidi ati kwina mugomo ta ucio makanyita mbaru magaidi kina yacio mathie mahure aria mareka peaceful kana aria mara protest kana aria marenda thirikari icenjie. Na riu andu acio nio macokire makineneha ni tondu wa protection ya thirikari, na nio thaa ici magiite thirikari ya ku Haiti. Na riu irony iria iho ni ati ithuĩ turaruta borithi guku guthie guteithia aria, na in the same time ithuĩ turathondeka riu gangs guku Kenya. Koguo ni uhoro wa kieha muno thirikari ino ya Kenya Kwisha ni yagiriye kurora Kenya Kwanza tumite tu Kenya Kwanza tondu niguo gutire kuracenjia uri tukambirie gwika ati Kenya Kwanza ni yagiriye kumenya atiriri kiria irambiriria thaa ici ni gukinya handu kiremwo ni gu contain tondu anake yagi na nio aingi aya maragoma riria makagaruruka mambirie kurwa na noni marambirie kurwa na ndungihota kumobilize andu mangihota kurwa na muingi natural muingi generic andu maumirite guku guthie kugoma ati uge no mobilize andu makurwa nao ukona twathi na mbere ukona guku kwina masaka tauni ino andu moraganite uru muno tutikwenda guthie njira iyo right. Koguo ni tufuate katiba uria ugite everyone has the right to peaceful demonstration na to picket and to present petition na tutige guhuthira njira citari cia gikatiba kurugamia kire maandamano. No ndirakena kuona ati IG ni araugire maya ma 25 kumbukumbu ile ya 25 ni oete marua ni anegetwo marua na ni akuneana ugitiri. In fact die niki kikorwo kina hinya muno kugitira andu aya maragoma thirika borithi cingikara kuria mbere na ingi cikare na guko thutha ri na ingi cikare mwena uyu ri cima escort ri magigo marenda guthie kuria marenda guthie turu makuneana raini uria maguthie na ma present petition ciao na makiarie ri bara ikumira ku no ri ndungi counter peaceful protest na goons one kuonithania society tucokete thutha muno maundu maria twaachivire kuma tene tariu hindi ya Kibaki mundu ni angiagomire ukugoma ucoke uthie mucii hwai no thaa ici wauga kwina mugomo ukona thirikari ni rehire water cannons ni ukire na tear gas ni ukire na maundu maingi ana inyu ni muratuma andu nginya riu makambia gwiciria ta kwina uru no andu maginengerwo kahinda ma demonstrate na tondu mara demonstrate kindu kiria kikuo no batingira demonstrate kindu gitariho ukona uyu Juang'ri na ndaroragirwo. Koguo ni is a fact tikuhenania mara demonstrate kindu kiria gikuo na kiria thirikari yagire gwika ni gutake action okorwo ni njuragano icio cia borithi cirugame borithi okorwo ni gutrain citrain wega how to handle people tuonaga kundu ta Paris kana kuria Europe andu magomaga nginya 1 million people no kwa they are peaceful wandu 1 million magiwa ni guthie kuria maguthie na ti guthie no ni tondu uria borithi ci mahanduraga ukona maandamano macio ni mathira peacefully. Koguo uhoro ucio ni unjikirita kieha muno na ngauga ni twagirire ta Kenya as a country tondu tukiriona miaka ino iri tigarite no twende bururi witu korwo wina thayo kamuira tugikinyite haria ha election twathi na mudi ino election ine gwiciria maundu matigakorwo memega. Alright, reke ngoria kiuria kimwe kigimainie na uhoro ucio niguo ringi tukihutie ciegi uteti hanini. Yes.
rimwe ria rendekithia riria riheanitwo ni ambunge matongoretio ni Mheshimiwa Gakuya haha ni ati county ya Nairobi ni ibatie gukorwo yanjitie riu gwiciria kuhagura governor wa county ya Nairobi Johnson Sakaja na tondu wari speaker wa bunge ungirora scenario no yothe ni motion ya muthemba uriku ungitanya ukorwo ukireherwo ni MCA tuge ungikorwo we niwe speaker wa bunge ya Nairobi na no uhetukie motion itayo. Thank you. Undu wa mbere no nginya investigation yiko na tondu kwina evidence ironithania mundu uyu ni urari agika maundu macio atitagwo na akorwo an active case ya kindu gitugaga gross misconduct tondu office ne office nene muno ungirwa chapter 6 ri office yo ne office nene irenda gitio ti office ingikurudatio na maguns macio maretwo guns. It's a very high office. Koguo mundu ucio already ena maundu maretwo gross misconduct na tondu hena kaundu nginya ndĩronire social media which I very sure kana ni kama uria mara communicate na andu ake a wira uria maundu macio marabangire na uria marari successful. Koguo motion tayo igiuka already complain ile onchitwo korwo ni kwa borithi. I think mundu ucio agiprove ati ni arekire mituo iyo ni kindu gitagwo gross misconduct na constitutionally ndagire gukorwo agika maundu mokina ita macio koguo ni gukorwo a breach the constitution na motion iyo no ihituke kugiprove ati ni arari hau thiini wa maundu macio na uria arabangire wakire kugiprove ati mbeca iria cirahuthirikire kuri handu acio ni cirari cia thirikari ri again thirikari ya county again how iyo ni another ground wa gatatu ni araugire ni arandikire mutumia wa Ojwang wira na ni wega muno ni wega hau ni tuga ni wega ni aramwandikire wira no aramwandikire wira ni board yandikanaga wira kana ni governor wandikanaga wira riu hau no nginya na ground iyo irorwo wega kana no uria makonigia andu ati tondu riu kwina bara iyo tondu Ojwang ni agikua ukahenania no wandikithia mutumia wake wira na no maheni thutha wa mieri 6 ri wigwe mutumia bado ari muci koguo assembly no nginya imurie ciuria uramwandikire wira uramwandikire department iriku uramwandikire under what terms tunaida danauga aramwandikire gwake muci arauga aramwandikire county ini koguo hena grounds cingirorwo na grounds ingi nyingi ukorwo mena cio tondu miario yake ni ikoretwo ikionekana kuria araria. Alright. No gukuringana riu no thuthuria ningi aruti a biashara a town ino kana city ino ya Nairobi ni magire meke kindu gitagwo petition tondu hena andu marateire indo ciao nyingi muno ni tondu wa akina yacio marokire goods icio koguo nao mage petition the county assembly na ikorwo ni ya connect na governor then that motion has inner substance. All right. Yes. Ne gatho muno reke twambe tunyitirire oro hau ndagika imwe niguo nyambe menyithie mwiroreri wa Kameme TV ati riu ni tukureheire mweke wa gukorwo ukiigithia ni tukureheire mweke wa gukorwo ukiigithia thiini wa imwe ya tabarira iria urareherwo ni kambuni ya Farmhold Ventures Limited na ni tabarira kana project yetagwo Evergreen Gardens na Evergreen Gardens ikoragwo iri ndagika 5 tu kuma barabara-ini ya Thika guthie Garissa na broti ya muigana wa 50 by 100 urenderio na ciringi 130 iyo ni broti ya muigana wa 50 by 100 na bei ino mwiroreri wa Kameme TV wega ni ati itukanetio bei ya kugura tiri na ya kurutithia taito koguo hati gugikorwo hakiri na marihi mangi ma kando kana maguko makwiongerera na no one gicunje kia muigana wa mugunda kuma o quarter eka guthie ginya nuthu eka guthie kemwe guthie guo ginya makiria kuringana na mabataro maku ma gicunje kia mugunda mangikorwo mahana atia ni ukuhota kwionera gicunje roge othe kia mugunda kiria ugukorwo ukienda no ninge niguo riu ukigea na utaguku makiria na umenyo na ugitaririo ikinya gwa ikinya uria ungigwatira gicunje kia mugunda thiini wa tabarira ino ya Evergreens no macerere kuria tauni-ini ya Ruiru makoragwo mari haria Doctors Plaza
nĩ ngoroba ya kerĩ na mariganĩtie na bengi ya Cooperative. Na ningĩ no ũgĩthiĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Thika nakuo makoragwo Maisha Heights na makoragwo marĩ ngoroba ya gatatũ kũrigania na Thika Bazaar. Ũngĩkorwo hihi nĩ ũrenda kwamba kũmenya tũmaũndũ ona ũtarĩ ũracera kũu thĩinĩ wa wabici icio, marĩ na namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩmakinyĩra nayo na nĩ 0704 000 333 0704 000 333. nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmakinyĩra na magũteithĩrĩrie kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda tondũ Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Ũguo nĩguo maũndũ tũgĩgũbangĩire gũkũ, tũmabangaga na mĩena yothe, twabanga ũteti naguo wonjoria tũgatigĩrĩra atĩ onaguo no twakũiga kuo. Na rĩu reke twambe tũcoke gũkũ thĩinĩ wa studio harĩa tũragĩthiĩ na mbere na ageni akwa, na twĩna mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North James Gakuya oro ũndũ ũmwe na speaker wa tene wa Naikuru Mheshimiwa Joel Kairũ nĩo tũraranĩria nao mũthenya ũmũthĩ. Reke tũhutie ciĩgiĩ ũteti na tũkwambĩrĩria nawe Mheshimiwa. Mũng'ethanĩro ũhana kana gũkoretwo gũkĩonekana ta mũng'ethanĩro ũtarĩ ũragĩa na njĩra njega ya ũrĩa ũgwĩbanga ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027, na nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka atĩ rĩmwe nginya kwĩna mũgayũkano wĩ kũu gatagatĩ, gwatuĩka kwĩna gĩkundi kĩmwe gĩtaraiganĩra na arĩa angĩ. Kũhana atĩa, mũbango ũbangĩtwo atĩa Mheshimiwa? Reke njeherie nganja cia icio woka nacio, tondũ statement yaku ĩroka na nganja kuma kũrĩ mũingĩ. Na ndio nawe mũingĩ onawe part of the community na wĩna nganja ona mũingĩ thuguo no wiki wĩnacio na nĩ wega ũclarify njĩre a Kenya arĩa mathikagĩrĩria na rũthiomi rũrũ. Ndĩmera tondũ nĩ njikaraga gĩtina kĩ harĩa atongoria maikaraga na ndundu yao ĩrĩa ikaragwo ĩtagwo the inner team nĩ ngoragwo kwa matũmakwo matikorwo mahingia na kĩũria nĩ njũragio nani. Na Kenya benjĩra wanjukũ ũndũ ũmwe kĩrĩa mũno kĩna thĩna bũrũri ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa tũrahũrana nake. Tondũ mũndũ tũrahũrana nake nĩ mũndũ merciless na nĩ mũndũ ũtarĩ ngerwo atangĩgera. Koguo rĩ mũng'ethanĩro doubt iria ciarĩ nene nĩ cia kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ Kĩoni nĩ aratwĩra Jubilee nĩwe karũgama na Matiang'i na nĩ ageretie mũno kwendia narrative ĩyo, andũ makona ta kwĩna mũgayanĩko. No nĩ gwenda gũtarĩria Wanjikũ ndĩmwĩre mũthamaki wa DCP wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, mũthamaki wa Wiper wĩtagwo Kalonzo Musyoka, mũthamaki wa kĩama gĩtagwo Liberal Party na PLP Martha Karua, mũthamaki wĩtagwo Justin Muturi tondũ akĩrĩ na kĩama gĩa Democratic Party, mũthamaki wĩtagwo Wamarwa manyitanĩte na timu ĩgwĩtwo ya gavana wa Trans Nzoia na mũndũ wĩtagwo Matiang'i. Andũ acio mekĩgo kĩmwe mahana ũguo. Na tarĩu rĩtũ thutha wa kuma icera rĩa tũgũcera mwena wa Meru, icera rĩu rĩngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ Gĩthii na tũtingĩrathire Gĩthii twabangĩte kwamba gũthiĩ Western. No Matiang'i agĩtwĩra tondũ ndanahota gũkorwo party ya thabarĩ ya Mombatha ndangĩenda twambe tũthiĩ Western tũhĩtũkĩte Gĩthii. Koguo no tũmĩte tũhũre break tondũ nĩ rĩrambĩte kumagara nĩ ũndũ wa resignation kũrĩa aragĩtwara wĩra. Na njĩre a Kenya ũndũ ũmwe, andũ arĩa me thĩinĩ wa muungano ti irimũ cia andũ na nĩ mathomete rĩmwe rĩa kũigana. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ William wega ona nĩ haukaga mũno tondũ ngona mũndũ wĩtagwo Liberator wĩtagwo Raila Odinga ũrĩtĩkĩrire gũthiĩ gũtira mũndũ ũcio atĩ ndakagwe. Ithaa rĩrĩa mũico rĩa kũrenga mũtĩ nĩ ithaa rĩa rĩũru mũno. Na njuge ũndũ ũmwe atĩ aya nĩ mehĩtĩte atĩ ona matiretere Raila atĩ magatigana na William. Mathaa macio nĩ marĩkanĩtie namo na nĩ mebangĩte kibiao. Na ngoro Raila nĩ ageciria kuma kũrĩa ciria gũthoga gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na mathaa make tondũ mahinda marĩa ũrĩa mahinda mahana na ũrĩa mĩbango ĩhana thĩinĩ wa politics andũ mekaga mathabu ma numbers na numbers iraroragwo atĩa.
no urakomandisia guku no urakomandisia guku no urakomandisia guku then tugi combine mathabu maitu mahana atia against aria turarua nao Alright. na mathabu macio reke ngwire gutiri hindu gwakorwo na ngayukano na bara ndikarwo na no nginya wakorwo na white smoke leo ndaku guarantee no nginya ukagea na ki white smoke na ndogo njeru gutira makania kana ne tigiti ugakorwo wa presidency wena mundu gwitwo Rigiji kana ugakorwo na Karoso kana ugakorwo nao no uri ukaigirwo bendera no ukarirukia na koguo ndeto tumitige hau tondu ona ndikwanirwo mwaka uyu koguo andu matigeterere na tongoria matine na ihenya tondu mundu mararwa nake ne mamoyo wega tungionera tuge riu ni Kamau kana ne ngojirwe no horo ucio no korwo nake ngira akibangirwo koguo mutwitikirie mwe andu matigatwe pressure tuthie uguo tuthiete na tuthiete uru na atongoria acio metikirio mundu akauga ni araruga mageti kivi yake uri ungi kivi yake no haria mwisho ni mahena convergence. Thank you mheshimiwa. No ona tukiugaga uguo hihi ndigwiciria ati pressure hari kwanirerwo no ringi ni kiuria kia kana kwina unyitaniri ucio uguthie nginya haria ndagika muthia na niho ndenda mheshimiwa Kairũ hihi tuigue woni waku na ngurutia haha agikorwo mheshimiwa Gakuya arauga ati kwina urumwe gutire na thina reke tuthie haria thi hanini na tubara leke ngure thandikire turiho tunini no tubara tu ni twandu wa gutumirwo koguo ndakwira atiri andu rimwe no mwe makarora matikae ku potential ni andu amwe tongero statement ira mekwo ni Kioni na mundu hota Mbugu wa Ngũnjiri andu acio reke ngwire mwa mathikiriria mutapotea werora kuria atongoria mari na kuria mari na tondu na andu matige guthie kwaria na kanua kao ta marariria Uhuru Muigai wa Kenyatta ona kena kanua gaka kwaria koguo andu matige gutuika ati tario makorogwo mari ngunda gutuma matumitwo koguo gutire mundu mutume na mundu aria akaragia ciake individual as an individual. Thank you mheshimiwa wale mo member wa Jubilee ndiwe kana ni gwacenjirie no ona kungikorwo gucenjetie ri na ni wega angikorwo kiri okuo na no ho ngwenda guka mheshimiwa wa Mbugu wa Ngũnjiri wa Wambugu turamuona agitharikira Rigathi wa Gachagua tukona mheshimiwa Jeremiah Kioni SG wa Kiama ndaronekana akiingira maundu-ini micemanio yetanwo kuria ukamwaga ringi kiama kia Jubilee kirugameire ha. Thank you muno. Gucia kiama kia Jubilee o uria mheshimiwa auga ki thiini wa kiugano kiu na mundu uria ukaga micemanio gucia ni chairman Torome Saitoti na ana ithu twakirora ni turigagwo uria kurathi tundu kiama giki kina mwene na kiama giki ni kia Mugathe Uhuru Muigai Kenyatta na no tundu niwe party leader na tutiri twaigua kiruta statement against muungano no twarora tukona hena statement ciroka citara twarana na maundu spirit ya Rigathi wa Gachagua no nginya uririkane ati ciama no nginya survive ciothe koguo ta secretary general no ende kiama gitu kia Jubilee githie na mbere go survive na ngwiciria no uraiguire na kiuria Rigathi aroretio kana arenda ciama ciothe cikue na arauga gutigu arenda koguo ne tuge o uria mheshimiwa uha o mundu ena maoni make like for me ithuĩ twĩ thĩinĩ wa muungano wa opposition Jubilee tondu the party leader ndatwĩrĩte otherwise ndaugĩte tume kana tuikare kando so we are part na nikio ona chairman ni athiaga ana rĩrĩ kũrarĩ mũcemanio kũrĩa Sekuru rĩ SD ukire hwaini no the following day ndarĩ thĩinĩ wa msafara koguo niĩ ngona maoni make rĩ as personal na gutigatuike ni position ya Jubilee tondũ Jubilee ndĩngĩruta kando no na ithuĩ ta Jubilee nĩ tũrahoyana ithuĩ tũnegerwo space gutigatuike atĩ rĩu kĩama rĩu ningĩ gĩtuĩka gĩkĩmwe only kia DCP na ngwĩciria mheshimiwa Gachagua nĩaraugire akũruta wĩra na ciama ciothe Jubilee PLP na iria cigũkorwo ciĩ thĩinĩ wa muungano iria ciĩna bata wa kũruta ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ na mũndũ ũcio nĩ very dangerous ndũngĩmenya kana mũthenya araria na niĩ ũtukũ akaria na ũrĩa ũngĩ na niĩ ndĩronire Wambugu acoka Jubilee ndauga haya
na maundu maya mothe nĩ magũka tondũ nona kĩama nĩ kĩracokire rĩu kũrĩ the original leaders igoti rĩrahĩtũkirie koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tukĩonaga tũndũ ta tũu andũ makĩgeria kwĩpendekeza no niĩ ũrĩa ingiuga tũngĩgayũkana ta opposition mũndũ ũyũ nĩ agũcoka na nĩ ũrona kwĩna dalili icio cia kũgayũkana niĩ tondũ nĩ njarangĩtie na atongoria angĩ mena resolve ya kwa kũgayũkana ana rĩrĩa twarĩ kwa Mũnyoro kũrĩa ndaugire matikagerie kũgayũkana he kuga mheshimiwa na he ũrĩa rĩngĩ maũndũ mekĩkaga nĩ wonete kaũndũ o gothe tiga rĩngĩ ũrĩa ũngĩendekithia nĩ wonete kaũndũ karakuonia ta kũngĩkorwo nĩ kũrana ga story mũndũ gwĩtwo Kindiki akĩgeria kuga nĩ akwaria na Kalonzo Musyoka nake Kalonzo Musyoka rĩu hau nĩho twambĩrĩirie kuona ta marageria kũmũgucia no nake nĩ omirire na akiuga categorically ndangĩtiga mwena ũrĩa arĩ athiĩ kũrĩa thirikari ĩrathiĩ gũthiĩ mũciĩ koguo tondũ gũtirĩ possibility itarĩ ho-rĩ ithuĩ kĩrĩa tũngĩka nĩ kũnyita andũ aya na mahoya tũmahoere piũ matikaje na tũma encourage mathiĩ na mbere gũkorwo me hamwe tondũ rĩu twambĩrĩria rĩu ngucanio ta icio ũrauga rĩ na twambĩrĩria kuonia andũ aitũ atĩ ta kwĩna ngucanio rĩ nona rĩu hau nĩho enemy atonyaga gatagatĩ hau nĩho thũ ĩtonyagĩra gatagatĩ kamenya haha hena mweke ĩgatonyera hau no tũngiumĩra tuonie twĩna face ĩmwe na nĩ tũkuruta na tũmanyitĩrĩre na mahoya na nginya support na mathiĩ na mbere kũheana gĩtĩo ũrĩa maheanĩte gĩtĩo ndĩna matingĩtigana tondũ nĩ moĩ tũngĩtigana thaa ici kana matigane thĩna ũrĩa tũkarĩa kahinda kau ga kerĩ hatirĩ thĩna tuonete thaa ici reke njikare oro hau tondũ nĩ wagweta kaũndũ na hihi ndiũĩ gĩtũmi gĩaku kana ũngĩona gĩtũmi kĩarĩ kĩ gũkorwo Kindiki harĩ andũ aya angĩ othe Rigathĩ wa Gachagua Martha Karũa Eugene Wamalwa na atongoria arĩa angĩ othe maragĩtongoria mũng'ethanĩro no Kalonzo orotire ũguo nĩ harĩa hihi tugaga atĩ wa mbere orotire Kalonzo tondũ athiĩte gũcera gwa Kalonzo na wa kerĩ akamenya atĩrĩrĩ andũ aya manyitanĩte rĩ mena hinya mũingĩ mũno koguo naturally ndangĩetire Wamalwa tondũ ndakĩrĩ Western tondũ maũndũ macio mothe aragĩria ikamba-inĩ nĩkĩo ageragia kuga Kalonzo tũkwaria nake acoke no ana twathiĩ Western no kũigua mathiĩ Western no kũigua makĩgeria kuga nĩ makwenda kwaria na mũndũ wĩtagwo Wamalwa na makwenda kwaria nao no andũ aya ũrĩa niĩ ingĩmera matikagerie ana ndagĩka ĩmwe ku betray Kenyans ta rĩu mũndũ wĩtagwo Raila nĩ aratũgũithirie na njĩra nene mũno niĩ ndarĩ ũmwe arĩa twanyitirwo hĩndĩ ya maandamano marĩa metagwo mathuburia na ngĩikio thĩinĩ kũrĩa Naikuru na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Caroline wana kũrĩa Laikipia mũthuri ũcio athiĩ kwaria maũndũ ma thirikari na gũthondeka thirikari athire akĩoya andũ ao akĩriganĩrwo nginya andũ twaikĩtio thĩinĩ tũgĩcaba na andũ angĩ nginya indo citũ ciarĩ hakuhĩ gũthũkio koguo ũcio nĩ mũndũ ũtũbitrĩte na njĩra nene mũno na niĩ ndingĩenda kuona mũndũ ũngĩ agĩthiĩ kubitray andũ ake ũguo na nĩkĩo ndĩrera andũ aya mũrũgame hamwe tuthiĩ ta Kenyans tondũ Kenyans nĩ anogu thaa ici na ta anake kwanza Gen Z batingĩenda kũigua ũndũ ũngĩ. Alright. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe meciria macio na ndenda ndĩmũhe second 20 oro mũndũ auge ũhoro nĩguo tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo tũkwambĩria nawe mheshimiwa second 20 uge ũhoro na andũ akaunti kũrĩa Naikuru nĩ marakũgeithia ndagira thate tondũ ndagĩuka nĩ mũcere njũĩ mheshimiwa hana akĩaria mũno andũ a Naikuru ndamũgeithia mũno na nĩrona angĩ makinyandĩkĩra haha hena mũthuri wĩtagwo Timothy wa Magui wa haha Naivasha ũcio mũthuri nĩ chairman wa andũ arĩa matarĩ athomu arĩa me certificate 3 kĩbandĩ baptism na kĩa kũbatithio na kĩbandĩ baptism na kĩ na kĩrĩkũ kĩngĩ atirĩ certificate makoragwo menayo nĩ kĩbandĩ kandi ya kũbatithio akone thia kanitha certificate certificate nĩ ũkaga akuĩte koguo ndamĩonaga akoragwo na kĩama gĩake kũrĩa Naikuru kĩna andũ 300 auga ndĩmũgeithie na mũthenya ũmwe nenda akĩkwarĩria hake akĩaria ũhoro wa mathĩna ma andũ acio nĩ tũrĩbanga acio wĩra wao mendaga kũhata na kũbiĩka na nĩ andũ me bata mũno thĩinĩ wa ũteti ũcio nĩ akũgeithia no ageithio ndageithio nĩ andũ aingĩ mũno no reke njuge tu kwa jumla
nginya arĩa me kũrĩa Moro othe nĩ ndamageithia mũno. Njuge andũ a Naikuru nĩ mũĩ maũndũ marĩa me gũkũ Nairobi, o ũrĩa Mheshimiwa Ngũciria nĩakwarĩtie ma Nairobi, no mathĩna marĩa twĩ namo kũrĩa Naikuru. Ũtongoria mũũru, ũtongoria wa kũhaka andũ, kũhe andũ mbia, thaa ici nĩguo marageria gũteng'era ũguo. Maũndũ marĩa ngoretwo ngĩmera thĩinĩ wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo Naikuru nĩ hĩndĩ marageria gwĩka. Kwĩna mbia twĩkĩrĩte cia anake cia Enterprise Fund, maikarĩte mĩaka 3 matirĩ meka, nĩ hĩndĩ marathire kũnengera anake acio mbeca icio. No nĩ tũramenya rĩu nĩ ũteti mareka. Njoke njuge tũrĩ na inyuĩ, tũgũthiĩ na mbere gũkorwo twĩ hamwe, na nĩ ndamũhĩtĩria mũno tondũ ndokinya ndĩ mũcere, no bara nĩ mũĩ ũrĩa ĩkoragwo. Bara ĩ maũndũ maingĩ mũno. Njoke njuge andũ a Naikuru this time na tũkĩaragia maũndũ ma bũrũri, ndume ndũmĩrĩri kwĩ Jubilee. Jubilee ĩririkane andũ a Naikuru, ithuĩ tũrũgamĩte na Jubilee na Laikipia, ithuĩ we have paid the price. Na tondũ kĩama nĩ kĩracokire rĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ marũa matara makinya kũrĩa mbunge ma kũruta arĩa tũkonia tũrĩa tũrendagia Jubilee na gwĩkĩra andũ arĩa makoretwo makĩrũgama na kĩama. Na thĩinĩ wa NEC no nginya Naikuru tũkorwo twĩ thĩinĩ wa NEC ĩyo. Thengiũ mũno. No tũtirĩ na ũru na wa Munyoro, twĩ one people. Makinya harĩa mbere tondũ nĩwaigua andũ aya marathi manyitanĩte ũguo. Nĩ njũĩ kwĩna nomination yekirwo the type ya NAC. Andũ othe magĩka nomination. Ĩgĩkwo one simple nomination, one single nomination. Na candidate ũrĩa wahĩtũkire nĩ waheirwo tigiti. Despite being Jubilee, despite being DCP. Nĩ thengio mũno Mheshimiwa. Asante sana. Ndakena mũno nĩ kũhe kamweke kau. Thank you. Nĩ thengio na arĩ korwo hihi nĩ ũgĩkinyĩte gabere kidogo no igũka ndamenya nĩ gũkorwo Mheshimiwa ndacemania na marori maingĩ mũno, ndacemania na marori maingĩ mũno na kĩbiki makinene mũno. No next time ndigae komo haha ndakena nyũmba haha. Thengio. Mheshimiwa sekondi 30 nĩ ũkorwo kiugo horo. Wakwa reke njuge atĩ harĩa tũkinyĩte rũĩ rũkũrĩkia kũihũra nĩ gũtwara andũ. Nayo nda ĩngĩkinyia matukũ rĩrĩa guo rĩu nĩrĩa nogio nĩ gũikara nda nĩ kuma rĩrenda kuma. Na mahinda marĩa twĩ namo nĩ atĩ nĩ twoire mweke mũnene mũno gũthondeka thirikari ĩno, no thirikari nĩ thiaga ĩkagarũrũka na tuonacio na thirikari igathiĩ igacenjia, na arĩa macenjagia nĩ matereba marĩa maratereba. Koguo nĩ mahinda maitũ kũnyitana ta timu ĩmwe, na makĩria ngĩrora kĩrĩma tondũ ciama twĩna nyingĩ mũno kĩrĩma, no nĩ wega kũmenya gũtirĩ kĩama ona kĩmwe kĩngĩtuĩka absolute tuge gĩtiagĩrĩire gũkorwo. Koguo ciama igũkorwo igĩcaria strength yacio, no with one common unity of purpose, atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkorwo tũtaganũkĩte tũtarĩ timu ĩmwe at the end of the day. Koguo nguga ona mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndangĩtĩkĩra bũrũri ũyũ ũcinki ũthiĩ gĩthaka. Koguo nake meciria make nĩ njũĩ ti meciria ma gwĩciria ũru wa bũrũri. Koguo gĩa atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩkorwo makĩhũthĩrwo na tondũ nĩ tũĩ ũrĩa intelligence irutaga wĩra, makorwo nĩ makinyĩirio tũnyamũ nĩgetha mahote kuga biringi, mauge biringi no Wanjikũ nawe ũkorwo mũndũ mũgĩ ũgakũranaga kana na thawani. Koguo waigua Wambũgũ akĩaria, waigua mũndũ wĩtagwo Kĩoni akĩaria, ũkamũkua ta mũndũ individual, ndũkakuithie Jubilee mũrigo. Thengio Mheshimiwa. Nĩ tũrĩta atongoria acio hihi onao makĩheane mũrũgamo wao tondũ matikiuma haha nĩguo mahote gwĩtetera hihi kana rĩngĩ marakĩaria handũ-inĩ ha mũndũ ũngĩ. No kwa ihinda rĩrĩ njokie ngatho nĩ ũndũ waku mwĩroreri wa Kameme TV gũthiĩ na mbere ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Ũhoro ndũrĩ ũratiga kũringithio gũkũ tondũ tũgĩcokereria thutha wa rũgambi rwa Rĩkĩratha